nä tabarä no aikaigua twä na baba haha Waimeri niguo anjira Waimeri wa Kigoci Waimeri wa Kigoci ĩni twĩ nake rĩu rĩ he handũ karwĩmbo nĩ waririkana kana nĩ waririkana karwĩmbo atĩ yagwa nĩ mũkenyũrana ndĩraririkana o hanini o hau hanini oya ima thaithaima nĩamu Ngai no ũrĩa wa tene mũirĩtu ũmwe nĩakuire tondũ wa kũita tondũ wa kũrĩa nyama cia mbogo thaithaima oya ima thaithaima nĩamu Ngai no ũrĩa wa tene rũgamĩra o hau twenda gũcoka na hĩndĩ ĩyo mwainaga wĩna mĩaka ta igana ũguo 1950 ndarĩ na mĩaka 20 koguo warĩ na icoka nĩ ithuĩ twarũthĩrĩirio kũhonokia bũrũri ũyũ ti angĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twarũthĩrĩirio tũhonokie bũrũri ũyũ na warĩ na mũndũ ona ndagĩcokire kũgĩa mũndũ ndĩ mũcerere ndĩ na mĩaka ngĩrũĩra bũrũri ngĩrũĩra bũrũri hinya wakwa worĩire thĩ mĩaka 10 tatara kuma 1952 rĩrĩa emergency yatuĩkire declared ũcoke ũtare kuma 1963 twaheo wĩathi 10 years so twakorirwo ndĩ thĩna niĩ kũrĩa ndanagukumĩra Waihura nĩ ũnjĩkire wega kũnjĩta gũkũ tondũ nĩona kĩoro kĩrĩa wonaga kĩarutagĩrwo ndoo ndanaumĩra rungu rwa karima ga kĩoro ndengeretio na rithathi ngagucia ndoo ĩyo ya mai ngaumĩra karima kau ngathiĩ ngaikara rũthingo-inĩ rwa nyũmba mwena ũyũ ngoka ngacario makanjaga ngacokera o karima-inĩ kau ngethamba ngeitĩrĩria maĩ na ndĩrona baba ũrĩ ona magego rĩakwa no rĩmwe riũmũ mĩaka 90 thengio amba ũrũgamĩre hau baba asante koguo korwo worio ndũngĩathire ndũngĩohirwo ndũngĩanyuire muma kũringana na maũndũ marĩa macokire gũka thutha ũyũ korwo worio korwo ndorio ũmũthĩ ũyũ ithe ndiakwĩra nĩ ndĩrerira mũno korwo worio tondũ rĩrĩ twatigĩirwo Kenyatta agĩtiga wathani atũtigĩire o kaũndũ kamwe tu karĩ na ciugo igĩrĩ Kenyatta Day na twaikaranga tũkona ta tũrakenera kũigua Kenyatta Day mwĩtagwo thikũ icio ũrĩ wathiĩ thikũ icio wĩtĩtwo niĩ ũtirĩ ngũgĩtwo nũ ona ndigũkũhe ũhoro tondũ twĩna ihinda rũgamĩra hau atĩrĩrĩ wona taringithania ũraruga cabaci gũtirĩ mũndũ ũrakũingata baba no igua araumĩra karima ga kĩoro nĩ njĩragwo maũndũ macio kwĩna athuri mahakũragwo kũrĩa athuri magerirwo ngero nene mũno nĩ tondũ wa tũkinye atĩ haha tũregangara mĩtambo-inĩ tũkaria ũrĩa tũkwenda nĩ wĩyathi ũrĩa Waimeri marũire nĩ ha twatereire ikinya tondũ ndĩciragia history ya bũrũri ũyũ tiga British ngũra ngũcia nĩ mũgĩthomete ibuku rĩu ũgakora atĩ mũthũngũ ona nĩ ũrahota kwandĩka history itũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ngũririkana wathani ũrarĩ ho kahinda kanene nĩ atĩ he andũ tu mararutaga wĩra wa athomi mũno wa professor wĩra wa kũgonyora history ya bũrũri ũyũ nĩ ha twatereire ikinya ingĩrora ũhoro ũguo atũhe rũgano rwake na wĩrutĩri ũrĩa merutagĩra nĩ ndarora gũthikĩrĩria story nĩ thikagĩrĩria story cia andũ aingĩ mũno arĩa makĩrũire wĩyathi makĩheana ng'ano ciao na maũndũ marĩa mahĩtũkĩire rĩ niĩ ndoraga ngona atĩrĩrĩ meheanĩte makĩheana kinya mĩoyo yao atĩ ndũrĩ kĩndũ wĩtigĩirie wĩneanĩte ũrĩ wothe nĩgetha bũrũri ũrũgame na marĩ na mwĩhoko mũnene mũno ona makĩria tondũ nĩ wakĩgũkinya nĩ aragĩtũra meciria thutha wona twakĩrũĩra wĩyathi rĩ marĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ makagarũrũka na maũndũ makĩagĩrĩre na nĩ waigua hĩndĩ ĩyo kinya matiakĩrĩ na resources tondũ resources ciakĩrĩ limited rĩu ingĩgeria kũrora hĩndĩ ĩyo na ndore ihinda rĩrĩa twĩnarĩo ihinda rĩrĩ rĩ resources ciho na nyingĩ no tuyurie atĩrĩrĩ nĩ andũ aigana mangĩhota kũrũgama mũndũ erutĩre indo ciake nĩgetha andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte
marugame wega. Teke ngurie kiuria atiriri andu umetaga makaria niguo umahe ndumiriri iria yo bururi wa mothe ungidikiriwa ati kwina mbara gatagati-ini ga Kenya na Somali kwa muhiano taroguo turagucania ni undu wa muhakari ni ana kiigana a muthirimo wa baba mangitikira guthie kuruya bururi wa Kenya hau ni hari na ndeuga jeshi ndeuga borithi ni ndeuga mundu urare raia ati mundu gutiga muhiki tariu Mose atige kairitu arahikirie muthenya ati ndu akwenda bururi athia akaruire bururi no hakohe aritu muno na ngwiciria hangirituha tondu tungithi kuria ri gutaro ori harwe ngirwo ri ni amangetuhe utaro ucio ni ya baba na no igwe ne marandege no ni maraiga ni mahinyiriirio uguo ni ukuona tariu baba ni egwitikira murio na akeumagari uguo no agie na aririkana mari ekirwo na kirionire ri ngwiciria ni no acoke thutha tamborogamio hau we twambe tuthie kuria Nyeri twarie na mwandiki witu wa mohoro nyaracereire muthoni wa Mathenge aroiga atiriri erirwo ni mutongoria Jomo Kenyatta ehere Githaka na ni aricererwo teke twambe tunyitane na mwandiki witu wa mohoro rugano rwa muthoni wa Mathenge. Ino ni barabara ya guthie mucii kwa muthoni wa Mathenge. Bara ina kigieko kinene na ikoretwo iriruo kuri we undu utumite aikia mateta kiuga ati ni akoretwo akigieka muno. Enda munyendere na muike maramu na mucie mugikagira kiria wega na muthende biu na ngo icio ciakwa itemegwo ni thirikari ciatemwo meteo yakwa ndamenyereire muno mwena mutene ngo icio murehe guku mucie ni ndirahota guthie kundu na ndirahota kuna ngo icio ciakwa ciothe gutikauma guku ni mugu irehwo guku kwa niya muthoni itari thondeke ni wira muritu muno tondu nitwitaga kinya neiba matuteithiririe wira kuona ni mutungu kumukua mundu umwe ndangihota nitutaga wira muritu muno na tugateithiririo ni andu nigetha tukimuteithia umire haria na uga ni aguthie ndariri ubathi ona eno wa muigua Muthoni akauga ati thirikari ni ibatie kurumbuia aria maruire wiyathi kuona aingi ao ni marekereirio thina muno. Riu ngwenda ndeithio na hinya muno tondu nduraga nguaga ngungitwaraga muiga ndiheaga irio na riu ndikuhota kurima na ndikuhota atia Ngai teithia bururi uyu witu Ngai na muthomithie ciana ni ndikwenda kwaria uhoro wakwa nyingi ona aria makuite no mararira ni undu wa ciana ciao kuria thina ni kuri andu aya merutĩire na ti aingĩ thaa ici aria matigarĩte akũrũ maria mau methe ya andũ 4,000 thirikari ni mahe special care undu wa mwisho ni mahe recognition. Arathie na mbere kuga ati thirikari ni ibatie kuhurana na ungumania kuona wici ni wingirite bururi-ini na ni kuri angi mararia thina tigai kureka mbeca ici ikanango na kou mundu akauga ati na ndenda kugura ndege ni ngugura. Amwe aria mamwitikite mbu ni ruhonge rwa NYS kugerera wabici ya mubunge wa Kieni Kanini Kega makiuga ati mihang'o ya kumwakira barabara ni yambikitwo gukana matinga guku muthenya wa mandi gukorwo makirima barabara ino kindu kia nduko tugika barabara ino ni kwenda guthondekwo uhoro wa gwikirwo maramu na igirenduo wega na ikirwo karabati nigetha mutumia uyu ahote kumiraga barabara na njira njega otoria wendi wake ungikorwo ri. Andu aingi aria matigarite kuri njamba iria ciaruire wiyathi na njiarwa ciao ni matetagia thirikari makiuga ni amatiganeirie na aingi makoria makinya ma naihenya matacukio kumateithia matanathira othe kaimana kuona miaka yao ni mithiangu. Handu-ini ha Inooro TV ndirware njitagwo Martin Munene. Thank you muno Martin Munene ni mwandiki witu wa mohoro no kigeithie Emilio muno kuma kuria Nyeri na baba niguo uhe karugano kauri wambirie gukabanga nigwenda unjire horo wa Mathenge kahinda atari haraya no hau aborugamire oro hau tiguo atiriri muthoni bara yatuika yakwo ni gukaya nyumba ya mohoro itu ya Inooro igathie ikaria nake muthoni wa Mathenge ni tu uhoro wa Mathenge cia Mathenge we no urigwo baba ni agutuhe Mathenge ari niguo na undu uria uramakia ni ati ndero bara ndirirakwo ona korwo atiti ni magithire mwecimu kanini aikorwo ni wakite bara unyandikire
tondu gwatuika ati kwari NYS anga ministry na mujira maundu mere 1 bara nĩ mwathondekire 2 na ndetagia arami etagia maramu namba igiri ngũ icio maitũ nĩ mwatemire mũgĩtwara maundu mere guku nĩ rware guku nĩ gwitũ Nyeri na warie biũ timũrĩ tutihithagĩrĩra nĩguo rĩu rĩ waihũra maundu macio wona hau rĩ ona ndũnona mothe uhoro ũrĩa wĩho wa ma nĩ atĩ kwĩ hĩndĩ njĩrĩga gũcokanĩrĩria andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa colonial villages kana nĩcio tugaga otoguo baba akugaga marũĩrĩire wĩyathi amwe rĩrĩa macokaga makorire mĩgũnda yao nĩ yoirwo na rĩu kũrĩa macokire magĩthiĩ ta Nyeri kũrĩ colonial villages makĩria igana rĩa 60 colonial villages ũngĩthiĩ nĩ kũndũ ona ũngĩigua thona ũrĩre tondũ nĩ handũ gũkora kamũgũnda kanini rĩngĩ karĩa twĩtaga ta kaithi gaikarwo nĩ makĩria ya family nginya 5 na nĩ aingĩ marĩ all over Nyeri wathiĩ Tetu nĩ ũkũmakora Mathira nĩ aingĩ mũno wathiĩ Kieni mekuo kũndũ kũu guothe nĩ ũkũmakora interestingly nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ acio ndamacokanire na tũkahota gũthiĩ State Road tondũ hau State Road mũgathe Uhuru Kenyatta arĩ kuo hau State Road nĩ harĩ gĩcagi kĩmwe kĩnene mũno hau rũgũrũ wodio ĩtagwo rũgũrũ Mathira no hau thĩinĩ wa Mathira gĩcagi kĩrĩa kĩnene in fact kĩrĩ hau hakuhĩ na State Road gĩtagwo gĩa Kĩamariga na ũngĩthiĩ kũu nĩ andũ ũkoraga mũndũ ahurũka athikagwo hau nja mũrango-inĩ aya magĩthiĩ kĩoro tondũ kĩoro nĩ kĩmene gĩa gũcia marũgaga kaburi nĩ kũndũ ũrĩa kũndũ kũu gũkoragwo kuhana nĩ kũndũ gwa kũigĩrwo tha nĩ andũ matakoragwo nginya na irio na nĩ andũ marĩ mathĩna maingĩ mũno na tũgeragia kũmateithia rĩu ũhoro ũcio waigua Muthoni akiuga nĩ ũhoro wa ma na nĩguo kuhana mwanake ũcio he mwanake ũmwe wake wĩtagwo Karonji gacũcũ gake na nĩ twarĩtie nako kĩndũ mwaka ũmwe mũthiru na nĩ wĩra mũnene mũno marutĩte nginya mũgĩkahota gũthiĩ gũkava ũrĩa kũndũ kũu kuhana na nginya kũmathikĩria nĩ mageretie gwetha ũteithio na rĩmwe ona metha ũteithio kũrĩ ithuĩ tondũ tikĩrĩ thirikari no tũremwo nĩ kũmateithia mũno na otoguo woria ona no njende kũria kĩũria kĩu nĩ kana bara ĩyo nĩ yanjĩtie gũthondekwo kana ndĩanjĩtie gũthondekwo nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ gwathire media nĩ gwathire mũhecimwa kanini kega na makiuga nĩ makwanjĩrĩria gwaka bara ĩyo na nginya harĩa niĩ ndĩratigire ndigwĩciria nĩ ranjĩrĩirie no nĩ magwĩtwĩra kana nĩ makĩte ũhoro ũrĩa ũngĩthiĩ macinani kuhana atĩrĩrĩ andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi ũmũthĩ otoguo raigua baba akiuga atĩ nĩ kwĩrira meriraga ngwĩciria nĩ wahinyĩrĩrĩku mũno na nĩo marĩ na mathĩna maingĩ mũno wakinya kũrĩa ground na tiga ũhoro wa gũkorwo magĩtuĩka recognized nĩ magĩrĩirwo nginya nĩ gũkorwo makĩrorwo na ciana ciao nĩ tondũ ona ngwĩciria aingĩ ao nĩ maremirwo nginya nĩ gũthomithia ciana nĩ maremirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno tiga nginya ũhoro wa gũkorwo mũndũ arĩ na kamũgũnda kanini kau ga gũikara nginya basic needs matirĩ nacio na nĩ ũhoro wa kũmakania mũno ngwĩciria ũkũrĩtie ũhoro wa kũhithania history njugi atĩrĩ history ĩyo nĩ geragia kũhithanio nĩ tondũ nĩ deliberate tondũ ti ũhoro mũthaka na nĩ ũhoro nginya ũrĩ thoni gũkorwo gũkĩonanio mũndũ ta ũcio ta Muthoni na arĩa aingĩ mũno marũĩrĩire wĩyathi makĩoneka maikaraga in such conditions nĩ ũhoro wĩ thoni mũno gũkoratuĩka atĩ gĩtũmi kĩa Muthoni gũkaya rĩ nĩ kũhingĩrwo arahingĩirwo bara nĩũkana no aiguire nĩ ndaiguire nĩ bara konda naria matinga matingĩratũmirwo nĩguo na it has taken so many years ũngĩmũrora mĩaka ĩrĩa ya rĩu hau akinyĩtie mũtũrĩre wake rĩ nĩ mũndũ ũikangĩtie mĩaka na atigarĩtie tũmĩaka tũnini mũno na nĩ aragĩrĩirwo nĩ gũkorwo aroretwo wega mĩaka ĩyo ĩrarĩ na hau kabere ndĩna ma nĩ mũtumia ũngĩ na hinya makĩria nĩ mũtumia ũngĩ rahota kwĩrutĩra wĩra wake rĩngĩ nĩ mũtumia ũngĩ rahotete gũthomithia ciana na no njũrie thirikari and especially our president na arĩkorwo no maigue ikaya rĩa mũtumia ũcio ũguo araria tondũ araria handũ-inĩ handũ aingĩ magana na ngiri cia andũ especially thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa Central arĩa marũĩrĩire wĩyathi no makiuma gũcoka kũrĩa metaga nĩ kwao angĩ makĩaga ũikaro na arĩa angĩ magĩkorwo marĩ na magĩikara condition rĩu tayo tũrona Muthoni agĩikara na arĩkorwo no makorwo makĩririkana atĩ Muthoni akoretwo akĩruta wĩra wa kwendia ngũmũiga kĩũndũ kambe gũcokia baba no ũyũ wendaga mũkue mũriganĩre kĩu ũrĩrĩkia nakĩo ndũ nĩ ũkĩokire kĩmũrĩ na tondũ nĩ tuonire wĩ mũngĩ tũgũkũria ciũria namba igĩrĩ mathenge arĩo nĩ wega mũno Waihura tondũ niĩ ndĩraiguire Muthoni agwetwo wa mathenge ndĩrauga Ngai na kaĩ Mwathani nĩ atwendete
tondu mathenge twaikaraga thi nake uguo uikarite hau we nani ha mathenge wa mirugi majengo kamukawa-ini twariaga nyama twahĩithagia nyama mathenge akanjĩra reke tũikare wa imĩri tũgwĩkĩrithia kanuthu haha tũgũtinda haha tũkĩrĩa nyama mwanake oka tũkamwĩra no kanuthu tũkũhĩhĩtia haha ndũgĩkĩrithie kanuthu mũgwande kũhĩhia kaĩ ũtangĩkĩra ratiri ng'ima kiro ĩtikiro nĩ ratiri hĩndĩ ĩyo rĩu ũtangĩkĩra ratiri ng'ima mathenge kũrĩ kiugo ndigĩire tũikarĩte ũguo tũikarĩte ĩno nĩ majengo kũ majengo Pumwani Nairobi niĩ ndarereirwo Nairobi no anda nĩkĩo ũraria gĩthũngũ ndathĩ gĩthomagĩra Pumwani ĩyo ĩtagwo Pumwani High School Pumwani High School Pumwani Secondary School hĩndĩ ĩyo yetagwo GS Government African School Pumwani mĩaka 10 ndakorirwo ndĩ kũu na baba arutaga wĩra kwa rerwe rĩu mathenge tũikarĩte nake ũguo kamũndũ gakĩhĩtũkĩra hau akĩnjũria waimĩri wona kamũndũ kau gatũrora atĩa ũrĩa ngĩroraga maimomo kamũthũku acha tũmũrĩro twandĩkĩtwo KPR twa kũrora mau ũrĩa ĩrathiĩ tweri icio cia majengo ngĩmwĩra atigana nako gatimenyaga ithuĩ twĩtagwo Gĩkũyũ kũrua karatũrora rĩu kiugo kĩu nĩ ndũragia kĩa mathenge na mathenge hĩndĩ ĩrĩa arehetwo ũrĩa wetĩtwo mathenge ngwenda gũkwĩra ũcio nĩ mathenge thura ĩyo ĩhana ona koti mathenge niĩ ndiũĩ tondũ mũndũ akĩkũra nĩ agaga ũrĩa nĩ angao no ũrĩa wetagwo Ngalema ya ũcio mathenge thura no ĩrĩa ya mathenge ũcio General Ihura pisto ĩrĩa athire nayo mũtitũ nĩ niĩ ndaikaraga nayo Kariakoo no ndĩarĩ yakwa yarĩ ya Ihura no nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkia atĩ Waimĩri angĩũrio pisto ĩno nĩ yaũ no akuire na akua arĩ wiki ndamĩnengerire kamũndũ getagwo Kairũrĩ hĩndĩ ĩmwe gokĩte akanjĩra tare pisto ĩrĩa tũgacarie tũbecana ngĩkanengera ndakanengera nake Ihura agĩtonya ngĩjũria mũndũ wake gũcira pisto ĩrĩa ngĩmwĩra ndanengera Kairũrĩ akĩnjũria wanengera mũndũ pisto Kenya mbethie aborũgamĩrĩra hau baba gũkũ nĩ njathagwo gũkũ njathĩkaga mũno tũgũikĩria na nĩ agũkorwo agĩtũrĩkĩria gwathire atĩa atĩ mathenge anga nĩ athire Ethiopia nĩkĩ gĩkĩ gĩtũma hihi agĩkorwo nĩwe ndaigana kwenda gũcoka bũrũri wa Kenya tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya